ndakwithia muthikiriria wa jungwa Diaspora Television amaritwa makwa njitagwo Karanja Mungai mumerekia wa jungwa Diaspora Television. Umuthi ndina mugeni ugwitwo Pauline na nigwenda twerũgano rwake neyarie na kuria ambĩrĩirie kũruta wĩra naruta ministry yake nĩ mũini na gĩtũhe hihi kũrĩa ainagĩra. No mbere ya maũndũ macio mothe njĩtĩkĩrie nyambe ndĩmũkaribishe akĩmũgeithie na akĩmũhe hihi kaũndũ ta kau ndamwĩra nĩgetha hihi tũgĩthiĩ hihi na mbere kuma hau. Pauline geithia roreri aitũ haha. Thengiũ mũno mwĩroreri wa Jungwa Television kama rĩtwa makwa rĩtagwo Minister Pauline, na kwa ihinda rĩrĩ ndĩ mwena wa Kenya nĩkuo ngoretwo ndĩ, na ngacokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa mahinda maya arĩkia gũtũhe na ngamũtĩĩa mũno makĩria. Wa mbere njuge ndĩ mũhonoku, nyendete Kristo wa Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia ona kũnjagũra na kũndũma cigari kwa ihinda rĩrĩ, na njuge ndiarĩirwo na ngarererwo mwena wa Nyandarua, ngathomera kũu primary, coka ngathiĩ mwena wa Naikuru secondary school, cukuru wa airĩtu, ngacoka ngauma hau ngoka mwena wa Nairobi gũgĩthũkũma na o ta andũ arĩa angĩ gũgĩetha ũboco na tũkĩrĩ hau. Na hĩndĩ ĩyo ũrathũkũma noguo wagĩire na kĩoneki kĩa ũini? Hĩndĩ ĩyo ndathũkũmaga, ndĩ kairĩtu kanini rĩ, nĩ ndarĩ na ũndũ ũcio wa kwenda kũina mũno, na nĩ kũrĩ aini ndaroraga ngerirĩria kũina, na nĩ mangucagĩrĩria mũno thĩinĩ wa ũini na njĩra nene mũno. Ũmwe wao arĩ mũini ta Anastacia Karanja, ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ nĩ mũtigairĩ, na mũtumia ũcio nĩ atũmire kĩheo nyende ũhoro mũno wa kũina na njĩra nene mũno. Agacoka ningĩ hagĩũka mũini ũngĩ wetagwo Paul Mwai, ũrĩa ũmũthĩ ũyũ nĩ mũtungatĩri wakwa, na nĩwe mũini ũrĩa nake wanangucĩrĩria na njĩra nene mũno. So na ngacokeria Ngai ngatho mũno, na aini nĩ aingĩ arĩa manangucĩrĩria na magatũma ngorwo ngĩenda ũhoro na ũndũ ũcio kũina, no although still ũndũ ũcio warĩ o thĩinĩ wakwa ndĩ kairĩtu kanini. Na noho wagĩire na ministry ĩno ya kwenda gũkorwo rĩu toguo minister wa gũkorwo ũkĩenda no ũhunjie, ciokire inyitanĩte kana? Wa mbere ndĩ harĩa mũciĩ rĩ, nĩ ndekoraga ngĩrwo hunjie hĩndĩ ya Sunday school, ngakora nĩ njĩrirwo nĩ ũratongoria service, so ngĩgĩa na ũndũ ũcio wa kũ-develop kaũndũ kau ngĩigua ningĩ hena ũndũ ũngĩ ningĩ thengia ya ũini rĩ, no hunjie, na ngĩigua still ĩyo nĩ calling ĩ thĩinĩ wakwa, na rĩrĩa ndokire mwena wa Nairobi nĩ ndambĩrĩirie na ũndũ ũcio wa kũhunjia, ngĩkorwo ngĩ-fellowship na kanitha wa Full Gospel, ngĩkorwo ngiuma thĩinĩ wa kanitha wa Full Gospel, na hau noho ũndũ ũcio wathire ũkĩnjagĩra kahora nginya onagia mahinda maya ndungataga na kĩgongona kĩa Raising Up House of Worship under Reverend Paul Mwai, mũtungatĩri ndĩĩte mũno makĩria, na aini aingĩ kĩmũĩ na njĩra nene mũno tondũ nĩ mũini ũĩkaine. Nĩguo. Na rĩu nyĩmbo ciaku wambĩrĩirie kũina rĩ? Nyĩmbo ciakwa kwandĩka rĩ, rwĩmbo rwakwa rwa mbere ndainire kũrekondi, ndiarekondete tondũ no kwandĩka ndakĩandĩkaga. Rwĩmbo rwakwa rwa mbere ndambire kũrwandĩka 2014 ndĩ cukuru, ndĩ primary school, so hau nĩho rĩu ndambĩrĩirie kwandĩkaga tũrwĩmbo ũguo, mwarimũ ĩkĩrathi maita maingĩ ngagũboka ũrĩa mwarimũ hihi arandĩka harĩa mbere blackboard, ngekora nĩ nyĩmbo ciakwa hĩndĩ ĩyo ndĩrandĩka, tondũ kuma tene ũndũ ũyũ nĩ ndawendete mũno makĩria, so nĩ ũndũ warĩ thĩinĩ wakwa, and hau nĩho rĩu ndambire kwandĩka rwĩmbo, ngĩkorwo ndandĩka rwa mbere, rwa kerĩ, rwa gatatũ, no mahinda macio icio ndiacirekondire tondũ rwĩmbo rwakwa rwa kũrekondi ndĩrokire kũrekondera haha 2025. Okay. Hau nĩho ndĩrokire rwĩmbo rwakwa rwa mbere, na ndĩracokeria Ngai ngatho mũno na ona nĩ ũndũ wa kũhe ministry ĩyo tondũ ũcio no ũtungata. Ndahutĩrie thikĩrĩria itu kaũndũ kanini ka rwĩmbo rũu rwaku rwa mbere nĩgetha ũgĩcoka kũmũhe hihi YouTube yaku rĩrĩa ĩrĩũka kana ĩho kana ũrĩa hihi ũharĩrĩirie, ũmahutĩrie ciugo igĩrĩ ka ithatũ nĩgetha hihi tũigue ũrĩa kũrathiĩ.
okay na rũrĩmbo rũrũ ndararĩtie kũrũrekereria rĩ ndarĩ na atĩrĩrĩ ngũina rwĩmbo rũrũ niĩ ngũinĩre mwendwa wakwa njamba ya mũtharaba rwĩmbo rũrũ nĩ rwaku narĩkorwo rwa gũkenia narĩkorwo rwamũkĩra tondũ rumĩte ngoro-inĩ yakwa harĩa hariku mũno we nĩwe gĩtũmi kĩanine rũrũ Ngai nĩwe rwĩmbo rwakwa ruotoria mwene ũhotani wakwa Jehova ũrotũgĩra we Ngai Jehova ũrĩ kĩriga. Oh, that's good. Reke tũmakinyĩrie hau nĩgetha matigakĩigue ruothe maremwo nĩ gũthiĩ kũrũthikĩrĩria ũcio nĩ Pauline rwa wĩnĩte rwĩmbo rũu harĩa ũngĩigua rũkĩina ũkamenya nĩ rwake tiga ndikĩũĩ kana nĩ rũkĩrĩ YouTube-inĩ kana ndũrĩ ũrarũikia YouTube-inĩ ndirũikia YouTube-inĩ so YouTube yakwa mũthĩ nilikuwa naishughulikia leo koguo mũthĩ nĩguo gũcugurĩkagĩra and ndĩna maũndũ mothe nĩmegũkorwo marĩkĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na rĩu kuma hau rĩ ũkinyĩte ikinya rĩrĩkũ rĩa gũthiĩ na mbere na nyĩmbo na cigana iria rĩu ũharĩrĩirie warĩkia kũingĩra YouTube-inĩ yaku cigũthiĩ na mbere rĩu hihi gũgũsapota na wĩini nĩgetha sapota aku kanitha yaku na sapota arĩa angĩ hihi magĩkũĩte ũguo rĩu wanjĩrĩria kũmenyeka kũingĩra online ũguo na nĩ njũĩ no gũgĩthiĩ handũ hangĩ tondũ mũndũ aruta rwĩmbo no nginya wĩyendie na kwĩyendia nĩ kwĩrutĩra yani gũkorwo share kũrĩa arata kwaria na arata nĩgetha metĩkĩre gũkũ-promote nĩgetha ũkĩruta rũngĩ na rũngĩ rĩ hihi ũgakĩoya ũgagĩkorwo nĩwoete ikinya rĩu rĩa kũhota kwĩnyita we mwene nĩgetha ũnyitwo nĩ arata wĩna nyĩmbo ta cigana ũguo rĩu igĩcirĩndĩka ũguo kwa mũhiano kana no rĩu tũkwamba gũthiĩ naruo na mbere nyĩmbo ndĩna nyingĩ mũno tondũ ona last week ndĩrarĩ studio last week ĩrĩa ĩngĩ na nĩ irahĩa ndĩrarĩ na video shooting ndĩrekaga so nyĩmbo nĩ cio reke tuge ta rĩu ndĩna ta ithatũ ũguo cigũkorwo cikiuma irũmanĩrĩire na nĩ nyĩmbo njega mũno na nĩ ndĩrehoka Ngai nĩ ekũhe gwĩtĩkĩrĩka kwĩ mũingĩ wa Kenya ona kũrĩ nja ya bũrũri tondũ kĩoneki gĩakwa nĩ kĩnene mũno na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũma hungure thĩ yothe so nyĩmbo ndĩna nyingĩ mũno Okay, thank you. Gwĩkĩũria tũragia andũ mũno na nĩ kĩũria gĩkoragwo kĩ bata mũno mũtũrĩre-inĩ wa mũikarĩre wa mũndũ o wothe mũthikĩrĩria na ũrĩa ũngĩ ũgũka thĩinĩ wa nginya hau ũkinyĩte nĩ mathĩna marĩkũ ũgereire nĩgetha hihi ũkorwo nĩ wakinya stage yo kuma kũrũkũra ũguo agĩũka kana ũkuma hihi harĩa wakĩanjĩrĩirie kuga nĩ ũkwenda gũthũkũma nĩ changamoto ĩrĩkũ ũcemanĩtie nayo changamoto nĩ nyingĩ mũno wa mbere njuge njerĩtwo bamĩrĩ-inĩ ya ciana 12 na ndĩ mwana wa gatatũ na reke njuge na mũgate na bluebird nĩ harĩ gathabarĩ kau ga kũgiginyana mũgĩkũra na gwakorwo aciari akwa erĩ Ngai ameke wega tondũ nĩ manyiganania na ithuĩ mũno tũgĩkũra twĩ ciana nini reke njuge ciana 12 kũrera mahinda macio matirarĩ ti ũndũ warĩ mũhũthũ na hanini na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho mũno tondũ nata moritũ macio mĩrerere gũthoma ona gũka gũthũkũma no ndarĩ na ũndũ no ndaiguaga harĩ handũ nyendaga gũkinya na he handũ nyendaga so ona ngĩcemanagia na challenge cia mũtũrĩre wa kawaida o ta andũ arĩa angĩ nĩ ndarĩ na kaũndũ kau he handũ nyendaga gũthiĩ na he kĩndũ nyendaga kwĩgwatĩra so focus yakwa nĩ ndarĩ na muoroto mũnene mũno kana kĩoneki gĩakwa nĩ gĩatũmaga ona ngĩgerera mathĩna marĩa mothe ndageragĩra rĩ ngagĩa na ũndũ ũcio wa gũtuĩka focus ndiaroraga mathĩna mũno onakorwo marĩ maingĩ mũno na mangĩtarĩria haha nĩguo nĩ ũndũ we warĩ ho mũno maũndũ macio cinitũrũka haha kũmarĩrĩria na njĩra nene no reke njuge hatiarĩ hahũthũ na mathĩna makĩonagwo no andũ mathĩna monagwo nĩ andũ Pauline aya na rĩu arĩa me thutha waku ndiũĩ we wa kaigana na no wega no gũgĩtwĩra wĩ wa gatatũ
haya rĩu arĩa me thutha waku na arĩa me mbere nĩ mũkinyĩte hihi handũ ha kũgeria gũteithĩrĩria arĩa angĩ ũguo mũgakĩnyitanĩra kaũndũ koneka hihi mũgakĩnyitanĩra kana nĩ kũrĩ kwĩgitenga? Aca, okay. Thank you for ciũria kĩu. Family yakwa, aciari akwa marerire na wendo no nyitanĩri, especially my mom nĩatuonirie ũhoro wa kwendana mũno na kũnyitanagĩrĩra ona rĩrĩa mũndũ e mathĩna-inĩ, ona rĩrĩa mũndũ e harĩa thĩ. So kaũndũ kau atũrera nako atĩ no mũkorwo mwĩna mbembe ĩmwe na mwĩ ciana 12 nĩ ũbatiĩ nĩ kũririkana ũcio ũngĩ ndarĩ, ũmwe nyũrĩre ũmũhe. So nĩ tũroranaga na nĩ tũnyitanagĩra na njĩra nene mũno, na ngacokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga njĩre Ngai nĩ wega mũno, tondũ ti mĩciĩ mĩingĩ ũngĩthiĩ ũkore wendo kana ũkore ũnyitanĩri, no gwitũ kaũndũ kau nĩ ndĩkonaga na ngera Ngai nĩ wega na ngamũtia mũno makĩria. Ũguo kwa mũciĩ wanyu mũkĩrĩ ona ngwatanĩro njega nĩ tũragia ũguo, tondũ rĩngĩ nĩ ũiguaga nĩ kũrĩ ũkoragwo nĩoya gakinya kau ga kũgeria gũkĩra akageragia gũcokio thutha no bamĩrĩ, onokorwo no maũndũ ma kĩwĩra ma rĩu kona hihi onokorwo no ũguo tũraiga kũrĩa ũrona kanyamũ gake ndangĩikĩrio ũrĩa ũngĩ, ta kwa mũhiano tũrakĩrĩ horundi na cio tũkĩrĩ, ũgakĩona hihi andũ ta makĩũranĩtwo na mũkĩrĩ o mũtaratara-inĩ ũrĩa wa kũhoya, tondũ no nginya ũngĩaga kũhoya Ngai ndũrĩ kĩndũ hihi gwĩciria kĩngiuma na igũrũ. Mbere nĩ rwendo, tondũ wendo ũkĩrĩte maũndũ mothe, ũkĩrĩte nginya magongona. Haya nĩ tũthiĩte wega, thengiũ Pauline nĩ ũndũ hihi wa ciũria ciakwa gũcokeria wega thikĩrĩria itũ no marathiĩ na mbere na gũthikĩrĩria, na megũtũhe comment arĩa hihi mũndũ angĩigua no orie kĩũria no hihi kana hihi hangĩkĩmũhĩnga. Rĩu gũthiĩte oro ũguo rĩ, na wĩini waku nĩho wakinyire ũgĩtuĩka minister no tũrathiĩ? Ndauma nĩ gĩcagi ndoka rĩ, wa mbere ngwenda ũririkane nĩgetha ũndũ ũcio wa ũthĩnjĩri wĩthĩinĩ wakwa nĩ hagĩire na kaũndũ ka ndĩ harĩa mũciĩ rĩ, nĩ harĩ mũhunjia warera na njĩra nene mũno na anyitagĩrĩra, so nĩonaga kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa mahinda macio itangĩahotire gũkorwo ngĩkĩona, na nĩanjĩraga we wĩna maũndũ merĩ ingĩkwĩra wĩnamo, no ũhunjie na no ũine, na nĩma ndakira gathabarĩ gakwa ka Ngai gũtwarana ũguo na Ngai, na nĩma ngonanga mũndũ ũrĩa arĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai akĩnjĩra ciugo icio, so ndagimara ndoka Nairobi. Hau nĩho ndambĩrĩirie kũhunjia na hau nĩho ndambĩrĩirie kũheana ũhoro ũyũ mwega na nginya rĩu no tũtwaranĩte wega na Ngai. Rĩu kĩrĩa kĩna bata mũno kana kĩrĩa ũraigua ngoro yaku gũteithĩtie thĩinĩ wa interview ĩno na ũrĩa ũngĩra andũ nĩ atĩa? Tondũ kwĩna ũndũ hihi ũngĩkorwo naguo ngoro yaku ũraigua atĩ ũndũ ũcio no wĩre andũ magwĩkĩre makũhoere, kana hihi onawe ũrĩa ũiguaga kana ũrĩa ũronaga ona mũndũ ũcio ũngĩ ahiana ũgaigua nĩ wakena nĩ ũndũ ũcio. Wa mbere njuge thengia ya kũina na kũhunjia nĩ ngoragwo ndĩ cake matron, nĩ nengithagia keki, na keki ĩrĩa maita maingĩ itahotaga gũkorwo ngĩrengithia nĩ ya kĩhiko, tondũ wa mbere ndikĩrĩraga na mũciĩ wakwa no ndigĩkagĩrĩra mĩhaka. No ndekire tondũ rĩu rĩ niĩ ndĩciragia yanyitana kũrenga, ndĩciragia keki ciothe rĩ no gũkĩrenga nĩ andũ marĩe, nĩ kũrĩ ya kĩhiko na cia kĩrĩ tũmaũndũ ta tũu. Tarĩu ũngĩkorwo na keki ya ũngĩkorwo hihi wĩna keki ya birthday, ya graduation, celebration yothe no ũrĩe na no ũkũrengere keki, na oho nĩ njĩkaga live band, so ũngĩbatara mũndũ ũngĩkũinĩra kaũndũ-inĩ ka mũthemba ta ũcio no ũnjarĩrie, nĩ ngũheana namba yakwa ya thimũ haha na maũndũ mahana ũguo. So Ngai nĩ ndathimĩte na njĩra ĩyo mũno, nĩ kĩheo Ngai ahete, so nyendaga gũkĩhũthĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, no ndenda ningĩ hakinye handũ ningĩ ndia kwĩkĩrĩra mĩhaka ĩyo ya kĩhiko ndingĩrengithia, tondũ nĩ kaũndũ Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa, so tũmĩhaka tũu nĩ kweheria. Ndikũragia nĩ kũrigwo tondũ kwĩ mũndũ ũtoĩ onani ndikĩũĩ kana kwa mũhiano rengi ya kĩhiko ĩrengagwo no ũrĩa ũhikĩte kana nĩ ũrĩa ũtahikĩte kana nĩ ũrĩa ũĩ wĩra, niĩ ndiũĩ tondũ ithuĩ mahinda maitũ
ona mohiki hĩndĩ ĩyo magĩkagwo ndiĩkĩte ũhiki no certificate nĩ ũndũ wa gũkinya hau nginyĩte, na nĩ ngĩkenagĩra Ngai tondũ wendo ũcio ũkĩrĩ oho wa certificate nĩyo very important, nĩkĩo ndakũũria ũguo, ta githĩ ndiakĩmenyera hau, ta niĩ no ũguo rĩu ta niĩ no ndeme keki tondũ nĩ hikanĩtie, kana no ũrĩa ũthiĩte harĩa kanitha-inĩ agekĩrwo gĩcũhĩ. No niĩ nĩ njĩkĩte, niĩ nĩ hoeirwo nĩ pastor, ndihetwo oro ũguo, thiĩte ngaheo nĩ pastor, ngaheo certificate, rĩu no gũkĩũria no ngĩona kawĩra kau ga gũtema. Keki nĩ ũrendagia, keki yaku no ngũrengere, na no ngũrengere kũndũ itathiaga tu no irabu-inĩ ndithiaga kũrengithia keki kũu tondũ wa mbere ndĩ mũhonoku, no keki yothe keki nĩ nengithagia, so ũngĩnjĩtĩra wĩra ũcio o wothe wĩgiĩ cake matron, kwarĩria andũ na maũndũ mahana ũguo, yani tuge MC, ĩtagwo MC kana ndĩ good MC, ndĩ niĩ njĩkaga wega mũno na magongona-inĩ. Ũguo no wĩke ona kaũndũ kwa mũhiano, tiga rĩu ta hau akiuga nĩ ũkwenda kũhe kamũhaka nĩ ũndũ wa gũtĩĩa ũhoro wa kĩhiko na kĩ. Haya, rĩu rĩ, thiĩ na mbere, anga he ũndũ ũkwendaga kuuga. Na ũhoro wa kũrengithia keki rĩ, ta rĩu keki ya marriage rĩ, nĩ nyonaga nĩ wega mũno ũkĩheana, ta rĩu nĩ ta hĩndĩ ĩrĩa gũkoragwo na mwaria wĩraga andũ mũthuri aragĩrwo cuko, mũthuri ahũragĩrwo kĩratũ rangi ũũ, aramwĩra ũguo tondũ ena experience na arauga ũndũ ũĩ, ndarauga ũndũ we mwene hihi atekaga. Rĩu wendo ũngĩthiĩ tondũ ndakũnyita wendo ũngĩthiĩ tondũ rĩu onokorwo no gĩaku nĩ ũhũraga o gĩaku. Nĩtiteguo ndakĩigua rĩu no nginya ũkorwo ũĩ atĩrĩrĩ, ũguo ũrauga is true, na nĩ ndĩrakena mũno nĩ ũguo ũrauga tondũ rĩngĩ maũndũ ona aingĩ megũkĩmenyera haha ũguo tũraria, tondũ niĩ ndeciragia keki rĩ nĩ ũrĩa andũ mokaga makaina magagĩtema, no nĩngĩonaga maũndũ macio ndanakĩona tondũ onokorwo ndiagĩkire ũhiki wa kanitha-inĩ na ngĩnyitithanĩtio nĩ pastor, nĩ bishop yani, na no ndakĩrũgamĩrĩirwo oro naniĩ, nĩ kuga niĩ no ngĩke kaũndũ kau, no mũndũ ũtekĩte ũguo rĩ nĩ kuga ndangĩgĩka tondũ rĩu ndaramenya kũhurĩra mũthuri kĩratũ kĩhuragwo atĩa, onokorwo no agĩkorwo nake ndũngĩgĩkorwo ũtakĩrĩ tondũ no ũhiki ũtagĩkĩte no ũkorwo nake no ndũtangathĩte, ithe tiguo mũndũ atũrĩte mũndũ no nginya tũkoiga ũguo tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhika atĩ ũkũrwo rĩmwe wĩrwo oka ũkahike, na mũgĩkũyũ oigire mbũri ndĩgũragwo ĩ gĩcegũ, no rĩu we nĩ ũra respect ũguo, hau nĩho ndĩrenda tũkorwo tũrĩ, nĩ ũra respect atĩrĩrĩ, korwo mũndũ mũrata wakwa ndũrĩ nĩ kuga ndĩroiga ndũkae kuga andũ matikoiga nĩ ndoiga wĩna mũrata, rĩu twĩ ndereti-inĩ ya gũthondeka wĩra ũcio waku ũrĩa wamera, nĩ kuga we nĩ ũrahe ũhoro ũcio wa kĩhiko kĩu gĩtĩo tondũ ndũrĩ na mũndũ ũkũhikĩtie by now, rĩu no nginya ũhe ũndũ ũcio gĩtĩo, ndũkae gwĩka ũndũ ũrĩa ũtakĩmenyerete, ũngĩũrio nĩ mũndũ ũhuragĩra hau rĩ nĩwona no ũgũtiga, so ndĩrenda mũndũ ũngĩ hihi akĩmenye toguo waiga atĩ nĩ ithiĩte na ngathĩ, o ũndũ nĩ ũrĩ ngathĩ yaguo, tondũ rĩu no tũrĩa tuga kwĩ ũndũ ũtangĩka tondũ na stage yaku ti nginyu, rĩu nĩ ndaigua hau onani ndirakĩmenyete atĩ no nginya ũngĩkorwo ũgĩtema ya mũhiki rĩ ũkorwo nĩ ũhikĩte nĩgetha ũhote kũhura kĩratũ, nĩ kwaragwo rĩrĩ, rĩu ningĩ ndũngĩkĩara rĩrĩ na mũthuri ndũkĩoĩ akĩaragĩrwo kana akomaga magũrũ-inĩ kana mĩtwe-inĩ, that's for example. Thank you for that. Nĩ ndakena nĩ ũndũ rĩu ona arĩa matakĩũĩ matiakĩmenyera hau. Haya gĩthiĩ na mbere hihi ũkĩmahe kaũndũ o kangĩ karĩa wĩnako, tũrĩ na ndagĩka itatigarĩte nyingĩ mũno, nĩ ndĩrakia ndagĩka haha no tũrĩ na ndagĩka cigana ũna nyingĩ cia kũmaheanga hihi wendi wa wĩra ũcio waku, tondũ interview ĩno yaku kana gĩtũmi gĩa interview ĩno kana gĩtũmi wa ũhoe nĩ ũhoro wa wĩini waku na ministry yaku na wĩra waku, na no nginya hihi makĩmenye tondũ Gĩkũyũ kĩoigire gũtirĩ ũthiaga mũgũnda agacimba icembe rĩmwe akarĩkia mbere, nĩguo no nginya ũcimbange nĩgetha ũhũre ria rũciũ ũroke
ngetha uhande na wanjie kurimira uguo ni kuga ndenda kumina riu ni tari hindi wikiri mugunda ni hindi wambia gukirima na no nginya utaririe andu toguo amatariria wina rwimbo wi ministry-ini he kaundu wikaga na ni wendete undu ucio na makiria muno ukenda family tondu kwenda family mariega kana mari uru ri kwina family ingi ungikiona hau ni ngoragwo ndi wa mwena ucio muno ndio riu na mbere na ukimera hihi kaundu kau kangi ni ndungiga tundu tuingi ungimera tondu riu ni ndingimera muno mekuga ati ni ndi mwaria njarie Rikinyambe njoke thutha hanini ni choka na horo ucio wa kurengithia keki tondu no wega gutereria tu maundu tumwe nigetha maundu magaikara uria kwagirire ti mundu wothe ungiuta kurugama mbere ya andu eri andu kirai nyita kahiu gaka renga keki so ni ngai ukoragwo hete mundu neema iyo kana ni undu ni kaundu ngai akoragwo ekirite thiini wa mundu ni kaundu gatangikwo ni mundu o wothe na kire gatuma uigue ndakwira ni ndikagira tumihaka hani ni ndiraikagira mihaka ya gukorwo ati ndingirengithia ya family kana ya kihiko kana hihi ya hindi ya uhiki kire kiratumaga ngoro ndina kaundu kau ni kaundu kau kariri ngurugama hau ndimahengie ngurugama hau ndimere no gutiko kuhana but ni ndirahoya ngai muno andu tondu bado no grace ngai ahete ri mahinda macio maundu ucio wona makinya ri ni njui ngai ekunjehera yothe so hau ni ngwendaga muno mundu anyite ati ndungika undu kana ndungira andu meke undu we utari wekora thiini wa gukiwika so ni wega muno undu uria urenda andu meke ni kuona undu ucio ni wikaga so hau na njira ugucire hau ni hega muno ni ngi twakimaiguithia wega tondu riu no kuria gukuria ro uguo tondu ni njui hihi maybe tiguo tondu we ndunakiuga uguo kuri angi makoragwo tawira ucio rauta wa ministry wakorwo no riu we ndunakiuga wi sister we nduri sister ati ndungihika ni andu no mecirie uguo ni andu wethe katuna no ndirakwira andu makorwo mario andu na matiragwiciria tondu mundu nikio aheirwo hakiri cia gwiciragia na nikio mwigaga ati ni ungituriirie tondu ri mundu ucio ri wamahe thimu ciaku ni undu wa wira waku no ko thimu icio niho guonera muthuri you never know no go wi sister ri wethe katu no go wi sister ndungikiona mundu tondu ukumera wi sister rino nginya ungimera atiri nie ndiri muhiku toto mwa kuhikio ku kanitha-ini ru muthuri waku ni ngai gwi haria ri number 1 onoko no ya murire no ni kuri mundu haragiria kuhika kihiko gikarara gikiharirie to muthuri wake ndari hau kana mutumia wake teto tukionete ni nyuma atiriri we umere we nduri sister we still no ri hika nigetha uteme ukeki thank you ni kiuria kiega muno ni kiuria andu aingi muno kiuria wa kugia na mucii na tuge atiriri uhoro wa kuhika na kuhikania ri ni undu ubangagirwo ni ngai na kihiko ti kindu ngiukira rucini wihe aca especially andu ta ithuĩ twĩna ministry like ni kuri kundu tuĩ ngai aratutwara ngai nĩ akoragwo atwĩkĩrĩire mĩhaka mĩingĩ mũno ya maũndũ so hakwa niĩ mwene nĩ nyendete mũno kũgĩa mũciĩ na nĩ njũĩ mahinda macio makwa ma kũgĩa na mũciĩ ngai no ekũndathima na mũciĩ so kwa ihinda rĩrĩ hahana ũguo ndirĩ mũhiku ndirĩ na mwana ndirĩ ndahika ndirĩ o mũhiki o ũguo no nĩ njũĩ mahinda no megũgĩkinya mahinda ma ngai no megũgĩkinya maũndũ no kahora Pauli ni gucokia kiuria ni uguo uracokia tondu riu ni uracokia na njira iria mona muthikiriria ngĩigua ni uracokia kwagĩrĩire tondu gutiri hindi otoguo waria ungiuma kana ukire wihariirie wathi kuhika no wathi kuhika ku wathi kuhikania ku mutumia mundu uri heagwo mutumia mwega ni ngai ambaga kuria ngai na akera ngai uhe mutumia uhiana ũũ uri njathikagira uhe muthuri mwega uhiana ũũ na ngai no agakuhe take time
to go take time tikuga ni kura kana ni gucererwo to nenge mana kihiko na tene ukaigua ni magianire muno unge ukaigua kwa muhiano no koticio tukiuma ri ndeto ciaragio na ingi tondu ndeto iria turaria tiokira o wira-ini waku wa keki na ki ukaigua mundu ungi ona meka uhiki makiuma honeymoon matigana hau gatirari na gwitia Ngai muthuri kana mutumia iyo kurari iyo ni raha see riu no nginya hihi mundu akakigia na ihinda riu ria gukiuria Ngai kiuria tondu Ngai nendaga mundu ukumuria kiuria nigetha agakimucokeria nindakena ni gucokia kiuria na njira njega muno hihi andu no mone ta turakatira uguo no ni kuri maranyita uria turoiga na ni wamacokeria wega tondu ndungika undu uria hihi njira mbere na harafu nduge ri njuge uhoro wa kuhikania ri andu aingi ni hari mistake tureka especially as young people kana andu ethĩ mbeũ njĩthĩ urakora ukiambia no ukiambia relationship yo ri nduramba kwira Ngai na mbemo nduramba kwira Ngai atiriri Ngai ndirahoya uhe muci kana Ngai ndirenda undongorie safari-ini yakwa ya we murathi na mukoyana na mundu haria muyanire mugoka mugathie mugatuana mundu na mutumia na Ngai ringi ndauma muira wa kihiko kiu so ona riria kurithuka ona riria kurithii kuhana ta vile ona riria urithii kuhoimwire Ngai thondekera kihiko giki nima Ngai witu ni watha nima Ngai witu ni akoragwo ithwirwo ni tha nyingi muno ni eguka no ni hari kiuria kia riri ndari muira wa kihiko giki ndari ho mugikiambiriria so ni wega muno before ugite wathi ku no horo cio wa gwetha ni wega kuomba muno witikire tu Ngai witu agutongoria na haria Ngai egukwerekeria itikira guthii ho tondu Ngai niakoragwo we niki kiega na mundu o mundu Ngai ni we ni mwiritu uriku kwagiriire ni mwanake uriku njagiriire so he knows so the best thing ni kwerekereria andu aingi tutirahota kwerekereria he Ngai na tona thiini wa kihiko na thiini wa biashara andu aingi matirekagiriria kwi Ngai andu mekaga tu maundu twike o uguo tu no ni wega muno utaneka undu ukamba kwira Ngai kana ukagia na undu ucio wa kuria Ngai ciuria Ngai undu ndireka ri wi thiini waku undu uyu Ngai ri mumirira maguo ri megukorwo mahana atia ciuria icio ngihota kwiyuria Ngai witu ni arikuheaga anja na Ngai witu ni arigutongoragia ikiro-ini ciaku ciothe no cio niguo undu uria ta mundu makiri no cio niguo undu uria wanandeithia muno ona gukinya hau nginyite ona kurwa mbara-ini ya uiritu wakwa ona utungata uria Ngai ekirite thiini wakwa maundu macio manandeithia ati before ugite yes I do before ugamite muingi-ini ni wega muno kwamba gwitikira tu Kristo wa Ngai agutongoria na akwire na umwethe tondu no umwethe ukimuria ciuria age kuonekana so ni wega muno make sure no amwetha na no make sure piu no hamuona na ciuria icio ni agucokeria na ni akuhe direction kihiko kiu ni gikua na ni githia kure yeni te kwa muhiano turi hau tondu wira waku wina andu aingi muno makurigicĩirie nikio turageria riu tukire wega twambiriria na tuoka tukinyite kuria wira uthiite na wira waku wina andu aingi muno toguo ramatariria na nginya riu hau ukinyite ri ni ukoretwo na thina wa kigio kia mundu gia kuhika kia mundu wenda gukuhikia gia kurio uguo tondu wi mundu munini na andu anini mekuo mararita cia .com na million na whatever it is kacanga kau ni uri nako ndui mutu wi githaka gutiri mundu utangigikia kamuti uguo kugeria gutema of course ndano muno na ni ona riu no thia na mbere na kurio na otoria uwi mundu wothe na ihaka ria Ngai kana Ngai anagwitirie maguta macio ni ma attract andu a mithemba mingi muno so hakurio ungithie inbox na ingi muno no ndirio hau kaundu-ini kau ga kumenya Ngai ni ha biu arenda ni ha Ngai ni kiarenda kwa ihinda riri so kurio kwiho tondu ndikire mwiritu na ndikire njongi we jongi we reke twambe tutonye ringi ngurie kiuria tondu mundu wi ministry-ini ndie ndahota gukorwo muno na ministry-ini ni ndigaga ngiringi tondu ni tukuremano hanini no ti na uru no ni ngenaga ringi no ngona ta ngiuria mundu kiuria hihi ndie ndakorwo ni ngoretwo na waini ni njuge ta riu ni twanona kana twana maundu macio manekika toguo uraiga andu mageka uhiki na ni uhiki munene wa riu uguo uraiga wa kanitha uhiki munene na mundu ucio araturite kanitha-ini na turugano tuingi
tugacoka tukona within no time wendo ucio no wathira riu eta ministry yaku na hihi na ka experience karia ndikuga ni kanini tondu na experience ya mieri 6 ni nene muno gukorwo ugereire undu-ini umwe urakorwo na andu a muthemba ucio riu wa ministry undu ucio thiraga niki na no kona riu taithu twahikanirie kienyeji riu tani ndina miaka 40 ndie ndate mutumia ndie ndahura ndie ndeka atia no uria wathie ta thiku ithatu uguo na wathira kana mieri 3 kana mieri 6 kana ringi ni matanahirwo na mwana wa mbere gukagia thina ni undu wagia na hihi na gakuru ga kumenya niki gia gitonya na ni wetereire ta guo wetereire Pauline kwa ihinda riu no keyumia toguo waria ucoke ringi ugie na muthuri na mugike uhiki tondu riu umiriire uguo na andu ni megugikunyitĩrĩra na guka na njĩra nene muno hagacoka undu ucio ni wathira ucio ni wahiana ta wathira tondu iko ni irathira muno niki kirakorwo gikiria kingi nigetha muthikiririe hihi wahota guteithia mundu umwe haha ngoma ni athwire hiko muno na ngoma nĩ thũ ya kĩhiko tondu wa mbere nigetha kĩhiko kĩngĩrũgama ũmenya itũra nĩ rĩarũgama kanitha wa Ngai nĩ warũgama ona bũrũri nĩ warũgama so kĩhiko nĩ gĩtugĩ kĩnene mũno ona gĩa bũrũri na mahinda mothe ngoma akĩenda nginya gũtageti bũrũri na akĩenda nginya gũtageti matũra nginya gũtageti kanitha harĩa family tondu family ĩngĩaga thayũ ũima gũtingĩikarĩka so wa mbere nĩ wega mũno ona andũ arĩa me thĩinĩ wa hiko ni no ndĩmwĩhoe tu na gĩtĩo nĩ wega mũno mũndũ nginya kũgĩaga ũtanathiĩ nginya gũ-sign divorce paper ĩyo nĩ wega mũno nginya kũgĩaga na mahinda nginya ma gũthaitha Ngai nĩ makũrĩrĩra nginya kĩhiko gĩaku tondu ngoma e wĩra-inĩ na ngoma nĩhĩtĩte nginya gũthũkangia ihiko na njĩra nene mũno kwĩna ciana nyingĩ mũno itigĩtwo itarĩ na maithe andũ marakinya handũ makoragana andũ marakinya handũ makagera na ngero andũ marakinya handũ mũciĩ mombĩtie wega biũ ngoma akagĩa tu kamweke akagĩa tu na kanitha mũndũ aingĩria mũtu ũguo kĩhiko kĩu tondu hihi nĩ kwagĩria andũ maga gũkorwo meiguĩte gĩgathira ũguo kana hagakorwo hena mũndũ ũmwe ũteiguĩte ũmwe sawa ũyũ ũngĩ no ũhingũrire kamũrango so nĩ wega mũno ona rĩrĩa mwĩ thĩinĩ wa kĩhiko nĩ wega mũno mũkamĩka angĩkorwo wĩ mũtumia mĩrango yaku yothe hinga nigetha mwĩki naĩ ndakorwo nĩ hakũingĩrĩra angĩkorwo wĩ mũthuri mĩrango yaku yothe make sure nĩ wamĩhinga gũtirĩ handũ ngoma akonera kanya na nĩ wega mũno ta family kũnyitanaga mũno mũkahoera ciana ciaku ũkahoyagĩra nginya generation yaku tondu nĩ wendi wa Ngai kũgĩa na mĩciĩ so ũgwati ũrĩa wĩho mũnene na thũ ya kĩhiko ĩkoragwo ĩ ngoma ndakunyita Pauline na ndijua thikĩrĩria no marakĩigua na ũrĩa tũracira na ũrĩa ciũria ciaku nĩ ũracokia na njĩra njega mũno na tondu rĩu nĩ tũkire wega nĩ ndenda mũthikĩrĩria wothe amenye atĩ tũkire wega ndĩna Pauline nĩ ũndũ wa wĩini waku na ministry na rĩu tũraria ũhoro wa ministry tondu tũkire wĩini na ministry ĩrĩa ũrĩ ya gũkanitha na ihiko ciothe nĩ itwaranaga rĩu haha naho kũrĩ maũndũ mangĩ magĩcokaga makoneka kũu thĩinĩ wa kanitha icio andũ mathomaga o mũndũ ũrĩa athomaga rĩngĩ nĩ gũkũigua nĩ kuoneka kaũndũ na kĩũria gĩkĩ nĩ kĩritũ nĩ njũĩ nĩ ũkũgeria gũcokia na kĩngĩrema no wega tondũ nĩkĩo no njũĩ nĩ kĩritũ nĩ njũĩ ti gĩaku no nĩ kĩritũ nĩkĩ gĩtũmaga tũkaigua rĩngĩ ihiko ingĩ nĩ iranirwo nĩ pastor ihiko tondu ti kĩmwe kana igĩrĩ nĩ tũkĩonaga ona gũkũ mitandao niĩ ndĩkũria ndĩroria tondu ndĩrorĩria mũndũ wothe na kĩrĩa gĩatũma ngũrie ũguo rĩ pastor aranina tondu kwa mũhiano ũgakorwo nĩ atunyire mũthuri ũrĩa mũtumia wake na nĩwe mamanyitithanirie kana agakorwo nĩ oete mũirĩtu ũcio mbere ya kũhikio nĩ mwanake ũcio wĩ ministry-inĩ wĩ handũ haritũ mũno tondu no nginya handũ hau ũcokie kĩũria kĩu tondu wĩ hau no ũkorwo hihi tũtiga we nĩ ũĩ nĩkĩo ndakwĩra sometimes no gĩkũritũhĩre no ndũngĩaga gakuru tondu mũndũ egũtonya hau nĩ ta ũrĩa ũngĩthiĩ kũrĩithia mbũri no nginya ũkamenya mbũri na nĩ ĩrahaya kana mbũri ĩna nĩ njii na twĩna ndagĩka ta 10 ũguo tũtigĩtie wa mbere reke njokie kĩũria gĩaku na njĩra nguhĩ biũ
nyambe njuge atiriri hindi ciothe twari horo wa muhunjia gutunya muthuri mutumia wake njuge atiriri ta mutumia ri kana ta mundu especially rekendereria atumia for now muno tondu mundu angikuha na ti muthuri waku na wi mutumia wa mundu ri na wambe ona hari kam ti uru gucogothwo tondu andu nani magicogothagwo na mehiko-ini na ti kuga tondu wahika ndugucogothwo in fact hindi iyo niguo ngoma ciarahukaga nyingi na ni ukora muno ukigerera magerio ma muthemba ucio no reke nyambe njuge atiriri uhoro wigie na gukorwo ati uramba nginya riu ni hari kundu ngia gakora atiriri mutumia erutanire nginya gucabata amutwarire maya mwikete na ndirauga ni uru no wacoka haria mucii muthuri wake nginya kiratu nginya gitinahurwo rangi kiratu nginya ona shati umire tari hure bathi focus yaku yothe ite hapa na ndirauga ni uru no ni wega muno tumenye ati muthuri Ngai akoragwo amwigite level-ini ya wathi like ni mwathi so before wambite guthi haria he muhunjia wambite nginya guthi haria kigongona-ini ubati ni kwamba kuutiga haha mucii ni wathondeka muthuri waku wi sawa ciana ciaku ci sawa then mutumia muthiku na mutumia mwitigiri Ngai ri ni ekagirira mihaka gutiraga hunjia imaramari gutiraga hunjia itharia na gutiraga hunjia matari na kuoma ti Kristo wa Ngai umaigite hau kurikia kwiyo mathukitie hiko nyingi muno no ni atiriri mutumia mwikindiriku na mutumia wina wigiririku ri ni ekagirira mihaka ni uri mihaka ukamenya atiriri muthuri wakwa ni ndimuhete gitio so reke ndikire mihaka ungigena mihaka hindi ciothe he maundu matagagukora ucio no rego ni ithu tukoragwo tuhingurite mirango mwacokie wega tondu mundu no kihingura no riu he kindu kimwe kihingaga andu tondu pastor ni uraiga shaitani acindwe ariwe athikiriria wa mera shaitani no uratonya kihiko-ini kiu agathukia na shaitani mundu umuingataga munene wake ni pastor niwe warehe shaitani mucii wa mundu kana ni mutumia watwara shaitani mucii wa pastor ndenda muthikiriria gwirie wina ciuria nditu na ni njui no urageria gucokia nduremetwo na wi muiritu tondu we niwe muru muno riu kwenja ngo nduri uramenya hari uri gugaigua gikuria na niwe ndiroriria ini tondu we niwe muru muno wewe danger soon etagwo danger soon no rehete shaitani kati ya muingatani tugithi kuhita muiciri ngoro njui muiciri nie ni nguhithirira muici angikorwo ni tukiriaga hamwe uguo tita ukiuga muhunjia na shaitani ni moaine tondu angikorwo ni ndakithia Pauline kihiko na njoke ombere kuma kiambiriria kuma thi kumbwo mutumia ni wa ngoro huthu uture wagweta hau mbere na mutumia gutie mutumia mucogi tondu mutumia athakaraga hika teguo ngihika ona uri rorio tiguo kurio kuona andu aingi magikwira urandigire niki turugano tu riu haha ri ministry-ini yaku ri nio ndiratindikiriria tondu nigetha andu aria twinao maratindikiriria maigue ni tuoranie ciuria cia bata na niwamacokeria oro wega muhunjia na mutumia ri no warehera uria ungi shaitani tondu shaitani niwe utuikaga akirangarangwo kuria kanitha-ini na hunjia ndiraiguire makiuga atiriri kungiaga shaitani ri kanitha no ikuhingwo nio maraiga haya riu hau no muru ni muhunjia kana ni mutumia wambere njuge atiriri ni kieha muno ati hihi mundu akurehere kana hihi mutumia uke kuria wi muhunjia ena hihi challenges cia kihiko utake advantage kana woe kanya kau kumuhuthirira njira itagiriire na ni kieha kinene muno na Ngai arokanania na Kristo wa Ngai arokania andu mahana uguo tondu ti wega ona hanini ti wega riria mundu ngoro yake inamite no hariwe tondu niona hariwe hena hope like negukite hariwe ahomite so ni expectaga no muhe kihonia ta muthinjiri Ngai so ni kieha muno na Ngai arokuma andu mahana uguo muno wambere njuge wambere ni wega muno nginya kurora nu ucio urakurithia ni wega muno kurora nu ucio urakurithia wi rungu rwau tondu makanitha ni maingi andu mena irera nyingi muno maraheana cia maheni
So for me, I think ona mutumia uyu thire gukorana ri, I think onake no hari handu erigitwo hanini ubati ni komba nginya gukorwo na wire Ngai akuhe discerning spirit kana roho ucio wa gutaũkwo no ndina u mathina makwa no ucio ndiratwarira kana hihi mundu ukumutwarira thukanie makiria ma uria kurahanaga. So I think that one still ona uyu muhiki ni bati ni kumenya ni bati still ni kumenya hau niho urathie. So hau eri hena gathina hau ndungimate mena gathina gatuge eri mena gathina tondu wa mbere mutumia mukunyambe njoke mutuko-ini wa Gikuyu turi hau tondu Ngai na Mugikuyu matiri marekanie kuma na gutiri mutumia ungitwara cira wa muthuri wake kwi mundu ungi agirwo gutwara kwi nyumba yao kana atware kwi wakini amwire ukai mundu waria ndeto cia ni iremire kana kwi muirue nibyo kiuria kiu ndigukuria tondu ngihota gucokia tikiega nawe tondu gutiri hindi pastor agithie gugucirira cira wa gwaku either way tongu riu wagweta na gutiri hindi mburi hiti igituika jaji cira-ini wa mburi ni kuga mburi ndiri na kihoto tondu ni irio cia hiti wanyita uguo waiga ni kuga atiriri ndenda include kiugo kiu turorete kurikia ri tuge muhunjia niwe muru tondu maitho maingi niwe marorete nditiguo tondu maitho maingi ri niwe marorete na thiini wa kanitha iyo ri ndiria kwa ibuthuka to maundu ni makimbuthukaga noguo ndiraria niwe no ri ungi wothe niwe turaria mitandao-ini mingi ni onanagia maundu mau kwina nginya twana tunini tuiritu turakura toguo akurire wi kanitha-ini niguo ungikura wi mundu ucio ni muru gutiri hindi ukamwenda ona no umene kanitha kuma hau nginya muturire-ini waku tondu thiku ici ndirigua andu makiuga ringi ungigia na uru muno ri ona uhetengerio ni nyamu ndukorire kanitha kaba uguthuke kirabu tondu ni ukuhitahitwo na ihenya hau ndirĩ ndiramenya niki kirite kingi na icio ti ciaku tondu ndikwenda gukuria korwo ni mu pastor hihi muhunjia biũ no ni uracokia correct tondu ukiri hau gatagati-ini tondu tikio rucio nayo gagikinya gutuike ki mato gakorwo kindu kiega no riu we hihi wahota gugikorwo ndugakiia tondu wi mutumia ni ugakirega hihi maundu ta macio turoiga ni tondu twarete kurikia ciugo cia muico tondu interview yaku ndingirika umuthi tondu ciugo ni nyingi na maundu tuingi urageria guteithia andu yani na kwira andu undu wa ma tondu ungigua mundu minister riu na wi mundu yangi wi muiritu urorete kuhikana ni urahota kumenya hihi maundu ma kihiko umenya mario ki na utungata waku ucio wothe woka uini kunyitirira uguo ni kuga ni ugerete kaundu kau witikirite muno no ukeruta thi tondu mundu gwika undu ni kwirutira we mwene kwirutira gwaku kuo kwenye nikuo kihonia giaku na muturire waku tondu ndunginyitirirwo ni mundu ungitiga we mwene uguo turorete uguthi turikitie ri wenda ucoke ndagika nini wini-ini waku na minister yaku ndagika citari nyingi muno utaririe andu wega tutitumite tukaba turigia na nengi twina ndagika riu twete ndagika 50 na tutikwenda gwikithie muno na ukiririkane gukimahe namba yaku na utuika no ndikimekirira hau kianda ndatua ugika uria no kimere ndukiri na mundu no matigage gwi ni kahora tia uthaka mundu wa Ngai ni kwiyaria tondu wi wa Ngai we na no we no wige mucii ni mathina maku in case ungiona muthuri ta uria ungienda Ngai akuhe ndui muthuri waku ekuo no ukorwo ungi America no ukorwo ungi London no ukorwo ungi one Naikuru na wewe Nairobi you never know ndikiuĩ kana nĩũkwenda na ũkĩhikio no mũhunjia rĩu icio ti ndeto citũ icio tigana nacio nĩtũrĩarie rĩngĩ interview nĩ ĩritũhire no na nĩ yagerire ũkĩmaheirie ũhoro nĩmaheirie ũhoro very interesting. But ndacokeria Ngai ngatho muno wa mbere ngwire ni wega Njung'wa Diaspora mwikuria mwena wa USA njuge ni thank you ona nĩ ũndũ wa support ministry yakwa ya woini
na kĩone kĩthĩna kĩnene mũno kĩa wĩini nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũhe nabathi ya gũthiũrũrũka thĩinĩ wa thĩ. So I have a big vision, so and I need support. Nĩ ndĩrabatara support yanyu eroreri a Njũng'wa diaspora. I need your support. And ndingĩthũra kũ-invite kũndũ ta Rũraya, ndingĩthũra na hanini ona wĩna ta birthday, njuke ngũrengere keki nyine kũu tũhunjie tũgoce watheru, maũndũ nĩ maingĩ tũnjũka twĩke. Na nĩ njũĩ Ngai no atũrathime mũno makĩria. Wa mũico njoe kanya gaka ngeithi bamĩrĩ yakwa yothe, bamĩrĩ ya Wang'ombe wa Kĩrago me kũrĩa mwena wa Nyandarua, baba wa Ng'ombe na maitũ Njoki, ciana citũ ciothe, Karanja witũ, Wairimu witũ, ciana citũ ciothe ndingĩcirĩkia tondũ nĩ nyingĩ mũno, na arĩa mahikanĩtie gwitũ na makahika gwitũ, Ngai wa mũrathime na amwĩke wega. Njoke ningĩ oho ndingĩriganĩrwo nĩ kũgeithia mũtungatĩri wakwa arĩwe Reverend Paul Mwai, ũrĩa ũinĩte wĩ mũrangĩri angĩra ngoro yakwa. Ũcio nĩwe mũthĩnjĩri wakwa, nocio nĩwe amenitana, na Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega, na kanitha wothe wa Raising Up House of Worship, Ngai wa mũrathime na amwĩke wega, na tũkinyĩre hau tũkinyĩire thĩinĩ wa Kristo Jesu. So namba yakwa ya thimũ reke tu ngũnengere, ũngĩkorwo hihi wĩna igongona yothe hihi ũngĩenda kũnjĩta, hihi no wende hihi twaranĩrie, hihi tũgĩteretange, no tũkĩaranĩria. Namba yakwa ya thimũ nĩ 07 18 200 994, 07 18 200 994. No ũhũrĩre kwaranĩria nawe, na namba ĩyo nĩ ndĩmĩoyaga kwa ihinda rĩrĩ nĩ ndĩ nayo, so wahũra nĩ ndĩrĩkuoyagĩra. Ona no wandĩke SMS, na no ũingĩre WhatsApp ũnyandĩkĩre SMS, na no ngũgũcokeria thĩinĩ wa Kristo Jesu. May God bless you and do you good in the mighty name of Jesus. Amina, amina. Thengiũ mũno. Ũcio nĩ Pauline, nĩ mwaigua nĩ twathiĩ na mbere na hihi na ciũria citũ wega, na hihi ũngĩkorwo wĩna kĩũria kana kaũndũ ga gũkenia kana hihi ka comment ũngĩenda hau, nĩ twathiĩ wega, na nĩ waigua nĩ mũini njorua na Ngai nĩ kũmũteithia na nĩ arabatara ũteithio witũ. We o harĩa ũrĩ, namba yake nĩ akũhe, ũngĩigua hihi nĩ ũkũmũ-support, nĩ arĩ na nyĩmbo ici nyingĩ kwenda kũruta, o ta ũrĩa twĩkaga maũndũ-inĩ marĩa mangĩ, hihi onawe no ũigue no mwĩkĩre o kaũndũ, ona njĩra ĩyo yothe aiga hihi, na nĩ egũthiĩ akĩmenyekaga makĩria gũkĩra ũguo. No mũndũ wĩtĩkĩtie Ngai, nĩ mũirĩtu mũnini, o ta ũguo mwaigua tũgĩtereta, ndikwenda gũcokera tondũ mwaigua nĩ twaterete wega na njĩra njega, na ndarĩ na guoya na ndarehitha, na nĩ aiga no ende mũciĩ mwega ũtarĩ wa kĩgio, ategũtinda akĩrwo atĩ agarũgano anga nĩ aingatirwo, tondũ nĩ waigua nĩ minister na ndekwenda gũthũkia kiugo gĩake, na mũciĩ nĩ ũgũkĩenda kũrorwo, na gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩaga gũthondeka mũciĩ nĩ gũkorwo atĩ nĩ minister, tondũ korwo hihi magĩtuĩkire ma minister matigũkĩingata ma sister rĩ, gũtingĩrĩ andũ gũtingĩrĩ. Ũguo thengiũ Pauline nĩ ũndũ wa ciũria ciothe wacokia, na Ngai ndarĩtũhe mahinda nĩ tũrĩka interview njega, na ngwĩciria no tũgwĩka ĩno.